We don't have concubines in the Kikuyu culture. Tutire mo maraya, if I use that word. Tondu gutiri undu ungi mundu ucio arenda gugwita, arenda gugwita uguo. Ni ona kaba ngikirwo njikare uguo wa mbui. Nginya rĩrĩa mwathani akaharũrũ. Kaharũrũka. No niĩ ndũkũnjiga haha backyard, ũhithe, eh? Ũkage gwakwa wĩkĩte atĩa? Ũkungĩte, na niĩ nĩndĩrakwĩra you have my license. Thiĩ wĩre ũcio, niĩ ndirĩ na thĩna. Twĩtĩkĩre tũkorwo tũrĩ igana. Yarega. Nĩ kũmenya we waga kwĩrũgamĩrĩra ta mũndũrũme rĩ, niĩ ngwĩke atĩa? Niĩ nĩ ngwĩke atĩa? Twĩ hamwe. I am saying something because I know what I encounter in my therapy room on a day-to-day basis. I also know arĩa manangora, that's what I tell them. Niĩ ndirĩ mũndũ wa ngungo, niĩ ndirĩ mũndũ hypocritical, na niĩ ndirĩ mũmaraya, I say it. Ngacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ngathimĩrwo irĩ na irĩrio ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo he Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Rĩu single mother rĩ, tondũ nĩwe wandehe haha ũmũthĩ rĩ, I am one of them. Ũguo ndiraria ciene. I am a single mom of one son. Na maũndũ marĩa mothe ũkugaga haha, mwana wakwa ti mũremi, ona ti mũnyui njohi, ona ti kĩ, no nĩ nyonete acokerete, tondũ ndarĩ na any other model, nĩ nyonete acokerete kaũndũ ndĩ. Niĩ ndĩ mũheani mũno, ndĩ mũigua tha, na ndiamenyete. Eh? Kwĩ hĩndĩ ndĩramũririe arata acio aku othe ĩ, nũ woyaga ngari ya ithe agathiĩ nayo kĩ ngemi. Eh, nũ woyaga agathiĩ nayo. Ndĩrona nĩ eciria no wĩra ũcio rĩ, korwo hena mũndũ ũngĩ rĩ, ona tokorwo ndangĩrĩa mĩhu, angĩrĩa mĩhutia, sorry for that. Rĩu rĩ, koguo single mother rĩ, reason nĩ nyingĩ, nĩ kũrĩ gũtigwo. Na nona twĩraga andũ ukiachwo atĩ achi achika. He hĩndĩ ya kuga achika by the way. Eh? Na ta niĩ nĩ ndabaitire kuachikwo no gũkĩre ũkĩrema. Rĩu kwarema wĩke atĩa? Nĩ ũtinda wĩthing'ĩrĩirie. Rĩu nĩ ũgakiuga atĩ we mwathani naniĩ na nawe. Nĩ kũrĩ nao nĩ gĩkuũ ũgagĩtigwo wĩ iki ũkarera ciana ciaku. And that's a different story altogether. Tondũ ũcio nĩ gũtigwo atigwo ĩ mũtumia wa kĩ? Wa ndigwa. Nĩguo? Gwacoka gwakinya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ choice. Nĩ ndirenda mũndũ ũrangia. Na acio nĩo mena thĩna mũno. Atĩ ndirenda mũndũ kĩ? Ũrangia. Na acio nĩo ndĩrakwĩra matirĩ na problem kuoya mũthuri wene akagĩa ciana nake. And I'm very happy tondũ Mbathi nĩ waragia mũno ũhoro wa kũhurunja kĩ? Mbegũ cia mũndũ. Be jealous as men. Eh? Atĩ wĩragwo he karitho ndĩrorire na harĩa na kaniũrũkĩre na harĩa kahana kau gakaranja. You know, it shouldn't happen that way. Yeah? Na andũ aingĩ nĩ mamenyaga na thĩna wĩkuo, ni ndamwĩra wĩkuo, ngwĩciria Ngai nĩ arenda tũgarũrĩre maũndũ na arenda tũgarũrĩre tondũ nĩoĩ kĩhumo gitũ na nĩ ma mũndũ mũirũ. Niĩ ndathiĩ America ngorio kĩũria ngĩtwo public lecture in Atlanta, ngorio nĩ arutwo, why is polygamous free in your country? How did your president pass that? Ngĩmera, you know what? Na hĩndĩ ĩyo ndĩrarera wakwa haha. No no nginya ndwĩrĩre ũndũire witũ. I stood there and I told them, you know what? In the African context, we do not have orphans and widows. And we should actually not have single mothers. Na mũndũrũme ũrĩa ũmbĩtwo, to be very sincere, tondũ nĩ njaragia tu ngaria ma, menerwo kĩ? Menerwo ma, okorwo mũndũ nĩ ekũmena. Arĩa menjeire rĩ, the researchers, because Gĩkũyũ Academy is one of the research academies. Aria ma andũ mamenye ũrĩa megwĩka na kĩ? Na meo. Nĩ ndĩramĩaririe hĩndĩ ĩngĩ hena andũ aingĩ mũno na nĩ ground ya kanitha ndĩrarĩ. Ndĩramera it really hits my heart kuona o ũguo Wanjũgũ ekugaga rĩngĩ ũyũ nĩ mũtungatĩri ma na nĩ bishop na nĩ mwega na nĩ arahunjia kiugo, no nĩ ma ena tũmaitho tũngĩ na tuongo tũngĩ na ha na hau nja. It is us to know tũgwĩka atĩa na truth, because it's a truth. Yeah? Ta rĩu ithe wa mwana wakwa harĩa rĩrĩ augaga e ciana cigana? Angĩhenania auge e ciana ciake iria nacio rĩ ithatũ rĩ, age kũgweta ena inya rĩ, eh? Onaga kũmenyeka rĩ, no ahenie Ngai, no ehenie, no ehenie arĩa moĩ, ndangĩhenia. Na Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ waragia ma, na nĩkĩo wonaga maũndũ maitũ mathiaga wega, tondũ nĩ twendaga ma, na rĩrĩa mayaga gũtĩo, kwaga gũthiĩ wega, kũrĩ andũ manyitaga. By the way, anga nĩ tũkua irumi, nĩ tũrumaga andũ anga. Na tũtirĩ aria, tũrĩ ahoreri, korwo mũndũ oka haha ũnwe na tũhorerete. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũhoreri mũno. Na nĩkĩo ndĩrarora the boy child, and I'm very happy nĩ ũndũ waku, Karanja and your team, eh? Na nĩkĩo ndakwĩrire anytime, nĩ ona ndũkananjĩte handũ wĩcirie I will not come. Because thomithagia multicultural counseling university. Tondũ counseling ĩno ona ithuĩ tũmĩoete mũno kuma kwĩ mũthũngũ. Na ũrĩa nginya tũikaraga, ngĩkuona ũrĩa tũikaraga, tũikaraga tũtirĩ. Wanjũgũ tondũ ndĩramwĩra nĩ egũthoma nĩgetha twĩke integration nĩ njega, eh? Wanjũgũ na wanjĩ na diploma, nĩgetha ũke ũkĩte. Wonaga nginya ũrĩa mũrerwo mũikare, ũkĩrora, ni mũndũrũme atakĩrĩ oka therapy ngahota atĩ tũikare ndĩmũrore ũũ. Honestly, no twĩragwo tũrorane atĩa? Mũthũngũ nĩguo auga. Niĩ ũngĩingĩra no okire obici yakwa. One ũrĩa itaihana. Ti hĩndĩ ingĩrora mũndũ nĩ atĩa. Ũguo, kana maitũ wanyu nĩ oka, tondũ ndehagĩrwo nginya atumia akũrũ, no matigĩũkaga nĩ ũndũ wa ũgĩkũyũ, mokaga nĩ ũndũ wa kĩ? Mental health issues. No niĩ ndĩ haha, and I know I'm a Mũkikuyu. Itĩo iria njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hete maitũ, itĩo iria njagĩrĩirwo nĩ kũhete mũndũ wĩtagwo mũthuri, nginya my brother ũcio the young one mona tondũ nĩwe ngũkĩte nake na projector, ngũmĩte no ũkũ-fix project, na nĩ ngenete mũno tondũ nake nĩ aingĩrĩte kĩrĩra gĩkĩ, na ngakena because I worry. Nĩ ona mũndũ e young atuĩkĩte mũthuri, nĩ mwamenya nĩ mwarũgama. Yes. Nĩ tondũ gũtarĩ mũthuri ũkuo, ona indo ingĩ ko ciamũkĩrwo, na ona irathimo cingiuma kwĩyo gũtirĩ. Koguo nĩ no njuge a single mother amenyo wamuona handũ atakwĩrĩte ena itũmi ciake akinye hau, no no njugaga na ngauga itekũhenania nĩ harĩ thĩna nginya wa mũtũrĩre. Na rĩu thĩna ũkaingĩha mũno to the single woman or single mother who is empowered. Rĩu ta niĩ ona ingĩrũgama handũ ĩ njiguo ta China ũguo auga maigagwo harĩa. Ũkuona mũndũ auga atĩ etagwo doctor wa kĩ? Ũrĩkũ? Atĩ PhD? We tiga gũthaka. Ona ũngĩnjiga thoko no aikũrũkirio na njetherwo. Twĩ hamwe? Rekei twarie ũhoro wa ma. No rĩu the young ones, are quick to do what? Na my son arandora. Rĩu my son anjĩraga atĩrĩrĩ, na nĩ hĩndĩ arebundithia Gĩkũyũ. Mama, unajenga hapo nyumba ujue ya hiyo ni yako mami. Ona akanjĩra harakisha sana ndio uanze kuendelea na maisha yako, na nĩ angenagia. Na he athuri hau maramũtara arata ũguo na ngakena tondũ kĩrĩa ingiuga niĩ ona ndĩ mũtumia mũtikahenio nĩ mũndũ titakiumĩte kanua gao mũthuri. Ta rĩu mweri 31st ndokire na ithuĩ, andũ mathiaga na waihũra na ũguo, kũrĩa kĩ? Kũrĩa mbũri. Magĩkaga atĩa? Magĩtaragwo tondũ wa kĩ? Ingĩra mũciĩ, ingĩingĩra mũciĩ witũ, kana nĩ mwena wa maitũ, kana nĩ mwena wa baba, nambari kubwa ni walevi. Koguo they are also fatherless children in the entire clan. Andũ arĩa matangĩikara thĩ akwĩre ũndũ tondũ ũrarigwo aranjĩra kĩ we? We nĩerũngĩte. Are you picking? Rĩu nĩkĩo ndĩrona academy ĩno ĩgĩteithia mũno, because you're going to raise men and women who can guide others. Tondũ ona ihiko nyingĩ ciũkaga hau ũguo ikĩenda gũthira. Niĩ ndĩmeraga me I'm not a partaker of divorce. Onakorwo nĩ ũĩ rĩngĩ I am a single parent. It's not what I would have wanted even now. Mathekaga mũno ngĩmera no njetereire. Mathekaga. Ngĩmera no njĩkĩte atĩa? No njetereire because tiguo ndendaga niĩ. Tiga gũthing'ĩrĩria kĩndũ itekaga atĩa? Itendete. Reke ngakua okorwo nĩ ngakua ũguo ngĩmeraga niĩ tiguo ndendaga. No twarĩmĩra rĩ maũndũ maingĩ he harĩa marĩ na mũndũ akĩrĩmagĩra rĩake and in a very deep way. Ciana cia single mothers Ni no ndĩmwĩre my son struggled a lot. Agĩgakinya kuongerera verbally rĩtwa rĩa Wambui on his identity kwĩyuga no he ũngenirie mũno. I don't know, I think that's let me still call you my son. Ũcio my son haha akinya kugaga I am Charles Wambui. Nĩ kũrora akona he has not seen any other human being around his life. Koguo ndaramiuga kĩa wega. Wĩ hamwe? Ndarauga kĩa wega. Arauga with some form of what? Bitterness. It's my mother. Do you want our boys, our sons to be bitter? Na niĩ ndĩ andũ arĩa marũaga by the way. Niĩ ngeretie kũrũa haro ya my son tondũ no nyende kĩrathimo. Koguo ngĩaria ũhoro wa single mother, that's the other thing we want. We want our sons to be blessed. No mũgĩkorwo mwĩtukanĩtie rĩ, wathire we ũgĩtiga kana handũ. Kana nĩ gakũra nĩ karenda gũtuĩka mũthuri. Nĩ wahenirie ũcio wekire atĩa? Wahikirie. Tondũ niĩ ndutĩte wĩra mũritũ mũno. Niĩ ona nĩ njethete mũtumia wa ithe wa mwana wakwa na tũgaikara thĩ nake. Na ngamwĩra, I want you to see the son and the firstborn of your husband. That's the person. Na rĩu ndĩrenda akinyire ithe na njĩra ya tha na thayũ. Very bad phone call. Ndisikusikie tena na tena tondũ mũndũ ũcio rĩ arona wĩikarĩte o wega nĩ ũrũngarĩte akona nĩkĩ ũrenda nĩ gũcoka wĩke atĩa oe kĩ. Ndĩmeraga nginya kanitha-inĩ openly na arĩa manjigua matimakaga kana me kanitha-inĩ na Ngai nĩ amekĩte wega Karanja. Harĩ andũ njarĩirie even inside the church ngamera ona wĩ kanitha-inĩ na ũmaheni wake. The conscience is judging you that you have a son or a daughter somewhere. That actually the truth is that they are your child, biological child. Na atumia ngamarĩria tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ ũiru mũno by the way. Inyuĩ ona gũtirĩ mathĩna. Ũrĩa ona njogoo na mĩera mĩingĩ kana one lion and many lionesses. By the way, athuri ona tũngĩhota kũmatereba they are easy. By the way, they are actually easy. But we are very jealous. Women, we are very jealous. Atĩ nginya we ũhetwo indo nĩ Ngai nyingĩ taki. Ũnjĩre mũthenya wa ũmũthĩ wĩna kahĩĩ gaku ke handũ harĩa. Nĩ ũrenda gũkagaĩra kĩ? Mũgũnda kana kairĩtu gaku ũrenda gũthomithia. Mũthenya ũcio ngakwĩra nĩ twatiga, twatigana nĩ twaimano. So I'm also happy atĩ nĩ mũrathiĩ mwarĩtie. Na niĩ ndĩrathiĩ ndĩmerĩte. Tigai gũteng'erio nĩ watho. Ĩ tondũ watho nĩ ũrateng'eria mũndũ, mwana wĩkĩte atĩa? Ũciarĩte atanakinya mĩaka 18 is your responsibility. Andũ matige gũteng'erio nĩ watho. Na niĩ no ngwĩre Karanja na atonyi arĩa othe me haha. Athuri arĩa metĩkagĩra mĩrigo yao. Niĩ ndionete ona ũmwe ũtarĩ mũrathime. Tondũ nĩ etĩke? Nĩ etĩkĩra. Kũrathimwo na kũrathimwo nĩ kũrathimwo. Na indo ciothe na kũrathimwo nginya na health yake na kũrathimwo na maũndũ manene. Koguo nĩ ngũhoya atumia nginya arĩa maratwĩrorera. Tũtiĩroragĩrwo no masingle mother to me harĩa. Even others marateng'erio nĩ ciana ciao ũcio ndamwĩra. Married, the married single boys ciao, sons ciao ikaga njĩra. They are also feeling like single mothers. Nĩ ngwenda kũmera ũiru ũthire. Mũgĩkũyũ ndiũĩ agĩire ũiru rĩ. Tondũ niĩ ngĩkũra nyũmba iria ndanarĩa ciene. Nona kũrĩa irio ranji. Tondũ ndagĩthiaga handũ haraihu mũno magũrũ. Ona ndĩmeraga rĩu ngarĩ harĩ. Gwĩ kũmwe ndĩhĩte tondũ Ngai nĩ ahotithĩtie na njĩra njega. Nĩwanyita? Ũgacemania na mũndũ wanarĩa ranji kwao, ũgakora maũndũ make matiathire wega, ũkamũria nĩ atĩ ingĩteithĩrĩria. Agakwĩra ndĩna mwana wĩ haha, no athome, no eke kosi ĩno. Ngamwĩra nĩ okay. Deep in my heart, nĩ ndĩramenya Ngai nĩ wahe gũcokera na kuga nĩ thengiũ in this manner. Mĩciĩ mĩingĩ ndanarĩa. Mũgĩkũyũ ndiũĩ ũiru waingĩrĩire kũ. Ũiru wa kũrega kuona ciana iria ingĩ na arĩa maratwĩrorera mahikĩtio marĩ erĩ kana atatũ kana ana. Ciana icio ciĩ mũciĩ ũcio na nyingĩ nĩ nyonaga ũrĩa ũkũ-treat niĩ nĩguo ngũgũ-treat. Nĩ tondũ haha harĩ andũ tũrarĩria ũmũthĩ Karanja, and we are changing their lives. Nĩ mũndũ ũkuma haha acenjetie ũrĩa ũratwĩrorera na ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kwĩyonera YouTube. Nĩ egũcenjia auge from today onwards ndanagiria mũthuri wakwa athomithie mũrũwe. And the truth is, you can never lose your first seed. Ndiũĩ atumia acio nao meciragia atĩa, na ciana ici ingĩ iciarĩtwo thutha, ũgeciria nĩcio ikũrathimwo mũno gũkĩra the first seed of your husband, onakorwo we nĩwe agĩtwarire kanitha agĩkĩra gĩcũhĩ. Na makĩria arĩa mamenyaga kũrĩa ciana icio irĩ. Na nĩ njiguaga ũru mũno Karanja, na niĩ ndĩ ũmwe wa kwaga kũhenania na gwĩtĩkĩra ndũkanahenie mwana waku. Ithe nĩ akuire, ndũmũĩ na nĩ ũmũĩ. Tondũ ũguo nĩguo machanganyikagĩrwo mũno. Rĩrĩa wamwĩra, I wouldn't even know how to locate your father. I wouldn't. Nĩ wakworirie form 2. And cause ndwagĩrĩirwo nĩ gũtigana na andũ acio. Atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Gũtigana nao, ũkamenyaga harĩa marĩ. Ndwagaga mũndũ ũmwe ũngĩgũkorwo akwendete family ĩyo, kana erĩ kana igana, atatũ, arĩa moragia gwathire. Tondũ kũu kwa ndwari icio rĩ, na rũraciona andũ rĩ, kaingĩ nĩ kũrĩ andũ marigagwo matigana nĩkĩ. Na nĩho wonaga mũndũ ona athiĩ ona agũra na kũndũ kũngĩ, ndaraiganĩra, tondũ no handũ hanini hatathire wega, na hatiamenyirwo, kana nĩ hamenyirwo, nĩkĩo ndakwĩra ũhoro wa ũiru, kũrĩ andũ mamenyaga haha he handũ hatarĩkĩte, agakira na ũhoro ũcio. Ndamũhoya a maithe maitũ, inyuĩ mwĩ hau mũngĩheana kĩrĩra na ũhoro wa ma, na maitũ na nyakinyua, maheane ndeto cia ma. Tondũ rĩrĩa wakirĩra mũndũ ũguo, nĩ ta kũnjĩhithĩra white nĩguo tuge. Nĩ ũramenya harĩa ndarĩ ho, no nĩguo kwarĩ. Ciana icio waciũria kĩ, aria ũhoro wa ma. Na twaga rĩ, kamũgĩkũyũ arĩaga solution. Mũgĩkũyũ ndarĩaga solution. Na ndĩna ma ũmũthĩ, nĩ tũrauma haha na solution, so that is going to be a conclusion. What happens to these children of single mothers? What happens to this single mother? Wanjũgũ nĩ njũĩ nĩ ekwarĩtie hau akiuga, even Kaboya nĩ aria nauga, you know that you can remarry, you can get into polygamy. No thoni nĩcio ikoragwo na andũ nyingĩ. Atĩ ndũrenda kwĩrwo Karanja wĩna atumia atatũ, erĩ, na nĩ mame meho. Koguo ũrenda kuga atĩa? Wĩna mũtumia ũmwe mbere ya andũ, nĩguo? Mbere ya kĩrĩndĩ, TV-inĩ na kũrĩa kũngĩ, aya angĩ wa mahitha nĩkĩ? Ciana icio nacio rĩ, ũthiĩ ũgĩciĩraga na msiende kusema kwa public, ati mimi ni baba yenu. Umesikia? Na rũrũ rĩ, everything is about their father. Koguo rĩu haha nĩho ndĩrauga mũgĩkũyũ nĩ egũbatara gũkũrwo na njĩra nene mũno na ya magegania. Rĩu ndamwĩra kũrĩa nja niĩ ona ingĩũrio, ndĩmeraga the African way of life. We do not have single mothers, we do not have orphans, we do not have children out of wedlock. We don't have. Not the truth is, tuoka mũciĩ nĩ waingĩ. Because I want to protect, ũrĩa mũtumia protectaga gwake. No harĩa agakwĩra na ithang'ania tiga ngwarĩrĩirie hau ũguo. Nĩ ũramenya ũrĩa wĩka, ũramenya ũrĩa wĩkaga. Ndakwĩra ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũroka gwakwa na namba nene Karanja. Ma ona ndũĩkaine kwa mũirĩtu. Ona he ĩmwe ndĩramwĩrire nĩ thoni mũno we magĩgwĩta kwao. Anjĩrĩte nĩ manjĩtaga rĩmwe atĩ thigũkũ. No ũgathiĩ ĩĩ, no ndũkĩraraga aca. Rĩu ndĩrakĩona hau nĩ hegega. No rĩu rĩ, ona ngũngũni wanatwara kwao. Ona kĩ wanatwara kwao. Na nĩwe ona tũkiugaga nĩ kũgũrana rĩ, it is a way of joining the two families. It is a way of acceptance. Koguo rĩ, nĩ wega kĩrĩra kĩu kwanja, kĩu kĩa rũracio, ona arĩa marũmagĩrĩra Bible rĩ, it is biblical. It is biblical. Na gũtwara na mũigana wa netia, gũtwara na mũigana wa hinya wa andũ, tondũ thoni ndwĩkaga atĩa? Ndũthiraga. Nĩgetha aya andũ aya matige gwĩtigĩra. Ni my brother ũcio na ngwĩciria nĩ auma ũguo ehera rĩ, ndamwĩrire niĩ ĩĩ, harĩa ndagereire ndingĩenda ũgererie mũirĩtu wenu. And for sure, his family is the most stable. And that's a brother. Ngĩmwĩra mi pahali nimepitishwa, singetaka upitishe mtoto wa wenyewe. Hata kama wazazi hawako, aciari akwa makuire tene, atĩ matirĩ ho makũheane kĩrĩra mamũteithie. You will not. Akĩnjĩra na sasa unataka nini? Ni aca ũguo ndakwĩra. Ũyũ igũrũ nĩwe ũheanaga. Na igakinya. Na rĩu rĩ, ngwĩciria nĩ mũkwenda mũthiĩ mwĩrangĩte andũ, ũguo marabomu tũngurubu twa kĩ? Totho nĩ mateithagĩrĩrio magũrĩrwo atumia nĩ aya, Ndiũĩ mũno ĩ, no ndiũĩ kana hanjĩ hau hatũmaga njigue ta hatarathiĩ wega. Atĩ a ngurubu there. Magũcangĩre ũthiĩ ũgeke atĩa? Na ũgakena mũno nĩ makũhe 1.5 million and all that. Ũgĩcoka kũrora mũciĩ nĩ weka atĩa? Nĩ waharagana within a short time. Rĩu my brother ona agĩka ũhiki rĩ, tondũ mũtumia wake nĩ wa kanitha rĩ, ũtarĩ haha manjĩraga atumia ao no wa kanitha. Na nĩ wega by the way. Mũndũ wagĩa na kĩndũ tũreta integration. Ũthuthuria ũrauga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũmũthĩ Karanja ingiugire atĩrĩrĩ, tondũ ndoka Gĩkũyũ Academy njũke itarĩ na iratũ nĩguo ũrĩa gwagĩthiagwo tene, njoke njũke na tũthuru, maĩ gĩtikũra mũngĩũrire. Nĩgetha tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo integration. Integration nĩ harĩa atĩrĩrĩ, ndũgũtigwo na henwa na ndũgũtigwo na kĩũria thĩinĩ waku. That's what we are looking for. And I'm very happy tondũ nĩ ũraria ũhoro wa progressive education. Ta rĩu ona kabũye kũrĩa ũguo tondũ ndĩrera Ngai akĩhe mahinda nĩ ngũthiĩ kũmwetha kũu ndahoya rũtha kwĩ mũtumia wake rĩ. Because I'm likely to travel there. Acio menjo na nĩo mahĩngĩcanĩirwo mũno. Boston, I'm waiting we go. Seattle, I'm waiting for us to go. Tondũ rĩrĩa mũndũ athiĩ kũu onake agĩa ũhiki wa maratathi rĩ. Nĩ ũrona ũhoro ũcio? Yeah? Na nĩ wathiĩ harĩa waruta ciugo verbally, I do. No nĩ cia kĩ? Cia maratathi. What is happening afterwards? Niĩ nĩ nyonete andũ magũrĩte na nĩ maratathi, we ũciragia nĩ maratathi, rĩrĩ rĩngĩ ũkahurunja maũndũ mothe. Kĩndũ gĩtagwo kĩ? Vow, vow na Gĩkũyũ nĩ mwĩhĩtwa. Even the Bible is says ndũkehĩte kĩndũ ũtangĩhota gwĩka atĩa? Yeah. So even us as Kikuyus, because there are many ways we can save our generations that are coming. Na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, wagererio handũ rĩ, ndũgeterere mũndũ ũngĩ agererio ho. By the way, he ruo, and as a single mother, I can tell you, for me gũkinya haha nĩ haro. Nona ũkinye handũ atĩ ũtĩĩke, nĩ haro. One of the things andũ makũroraga ũndũ wa mbere magakũjudge, ũyũ no nginya akorwo aganire tene mũno. Magakorwo ũguo ũgakora ũyũ nĩ mũndũ ũmwe aroneka arĩ very loose. Kwanza andũ aya erũ tuonagĩrwo. Ona kweli ndaugaga makaratasi yangu ni ya kweli nimesoma jameni. Tondũ ũrona nginya degree ta ĩyo no kũhe, no kũheo. Heri ndarĩ TV nĩ ngĩmera, this light skin has an issue. My brother nake akorwo light skin ta ĩyo. Akoneka like he's not man enough. Man enough. Who says so? Mũndũrũme mwerũ atĩ ta mbathi na nĩmona haha, he's a man by the way. Na ũrĩa araria. Ĩtiguo? Koguo nĩ wega that thank you so much. Nĩ wega tũtuĩke andũ a gwĩtĩkĩra kũheo kĩrĩra na kũmenya he mathĩna. Niĩ nĩ ngiraga ũguo Karanja tondũ ndikwenda Gĩkũyũ gitũ gĩthiĩ na mbere gwĩtĩkĩra ũhoro wa single motherhood. And it may be one of them. No ndege na njĩra nene mũno. Kwĩ rĩmwe ingĩkorwo na decision ndĩrenda kũ make, very serious decision. Ndakĩũria mwana wakwa ũmũthĩ, rũciũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩkĩ ndamũtua? Ndamũtua ũ? My husband. Nĩwanyita? Haya, gwakinya ũguo mwana ũcio wakwa rĩ, every problem he has, nĩ niĩ aroria. Andua kĩ? Mũtumia wake, kana age mate yake, kana pia yake. Rũciũ agũra narĩ, gwake nĩ gũkarũgama. Arĩoyaga thimũ akauga ma, mami, leo hajapika mapema. Nake ngĩkorwo ndĩ mũtumia ũteyũĩ rĩ, ngaingĩrĩra mũciĩ ũrĩkũ? Ũcio, ngambĩrĩria kuga mwana wakwa ona nĩ ahĩnjire mũno, ũramuonera tondũ nĩ mwana wa single mother. Ũgoka gwĩcokia, the OEA syndrome. Koguo the single mothers that are also watching us, let us release our sons to mentors. Koguo niĩ Gĩkũyũ Academy, I pray that it grows and grows. And it has stages and stages. Nĩgetha makambia kwĩmenya mbere. Ta rĩu my son is going to be 27 in May. Ũguo ihinda kĩrorete kũgũrana. Ona mũndũ mũthumbũraga mũno me ndũgũ mũno nĩ kaba maragia na tatawe no mũno tinie gakorwo nĩ niĩ arakora for everything. Me ndũgũ mũno na tatawe. Nyambura harĩa nĩ ngũkĩte nake. Tondũ rĩu nĩ ngwĩra Nyambura ũndũ me ndũgũ. Okorwo nake nĩ my brother. Nĩwona nĩ ndamũrera. Ndĩrenda muone the problem, Nĩ ndarera my brother. Koguo my brother na my son ona atuĩkĩte mũthuri mararelate ta kĩ? Ta brothers. That's why we need one another. Nĩ tũrabatarania mũno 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 na njĩra nene. Tondũ rĩu ona me hamwe rĩ, wakĩmarera under the same roof. Ndĩrenda mone ũhoro ũcio na nĩ mathĩna marĩa twĩ namo. Koguo aramona like just a brother. Koguo nĩ ekũmũhe ũhoro arigwo aranjĩra atĩa na sisi ni kaa tuko sawa, kana agakorwo nginya we nĩ arauga ũndũ ũroneka ta ũra make sense a little bit kũrĩ kuliko huyu in certain areas. Mũkĩnjĩre tũtikũbatara maithe maingĩ mena kĩrĩra na marikĩire thĩinĩ wa kĩrĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nyonete wa single mothers nĩ macemagwo mũno. Ta rĩu niĩ njagĩte gũcemwo nĩ madigiri maya ndeyongereire maingĩ mũno, maingĩ maya namo maingĩ. Mũndũ akauga waria hani ũkarigwo gũikara ũguo wĩtuĩte nĩ kĩndũ ũĩ na nĩ ũĩ wanyita. Na njugaga ti ũru tondũ Ngai nĩ oyaga mwana ũmwe, na niĩ njugaga nĩ niĩ Ngai ecagũrĩire mũciĩ wa Gĩtaũ na Wanjirũ kũrehe ũiguano thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo na kũrehe waragania na kũgeria kũrĩmĩra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ ũrĩ wageria kũrĩmĩra kĩhumo gitũ ta Wambũi. Na nĩ tondũ niĩ nĩ ndendete mũno kũgĩa mũciĩ, na aingĩ rĩngĩ maikarĩte haha ndikũmoria, ndiendaga kũmoria tondũ ndiũĩ how confident they are. Na nĩ ndataraga mũno mũciĩ mwega, ciana ikũrerwo wega, ithome, igĩe indo. Koguo rĩrĩa kwahĩngĩcanire rĩ, nĩ ndoririe ciũria nditũ. Koguo one of the things ngwenda kuga nĩ shame ĩrũmagĩrĩra single mothers, ũhoro wa thoni. Ya? Tondũ ũhoro wa thoni, ũhoro wa thoni nyingĩ ciũkaga nĩ atĩ ũrĩa andũ mararia, arĩa angĩ maragia na mĩheho, arĩa angĩ matiĩ kũhitha, megũkwĩra outright. Thoni icio rĩ, no icio itũmaga andũ aingĩ mauge nĩ ndatinia ndeto ĩno, ndikwenda rĩngĩ. Thoni icio rĩ, no icio itũmaga wekwo ũru rĩ, ũgakira. We nĩkĩ nyina wa Njoroge we kwanja nĩkĩ ũratwĩra na we single mother leader, leading single mother. Wanyita? Koguo rĩ, ũgathiĩ ũgĩikagio harĩa thĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nyonete na single mothers nĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩrĩrĩ, no ũkorwo raithi mũno nĩ mũndũrũme ũngĩ, na nĩ ngũhoya mũno kuma rĩu mambĩrĩrie kwĩyũmia Karanja, because I have seen them meyũmĩtie, akauga we githĩ ndũrĩ mũtumia na niĩ nĩ ũranyenda wa kerĩ, tafadhali niĩ tiga kũnjiga kĩ harĩa backyard. We nĩ wathiĩ kuo auga ndetĩkĩrĩkwo na kĩ, ndirĩ ndirĩ na thĩna. No arũme aingĩ ndĩrenda ngwĩre ũmũthĩ Karanja akwĩraga okorwo nĩ gĩa kĩu nĩtuma no. And that is why I'm also saying we also have a voice. If somebody wants you to be a mistress, Mũgĩkũyũ karĩng'a ndarĩ mistresses. We don't have concubines in the Kikuyu culture. Tũtirĩ mo maraya, if I use that word. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ ũcio arenda gũgwĩta, arenda gũgwĩta ũguo. Niĩ ona kaba ngĩkĩrwo njikare ũguo Wambũi nginya rĩrĩa mwathani akaharũrũ. No niĩ ndũkũnjiga haha backyard, ũhithe, ũkage gwakwa wĩkĩte atĩa, ũkungĩte, na niĩ nĩ ndĩrakwĩra you have my license. Thiĩ wĩre ũcio, niĩ ndirĩ na thĩna, twĩtĩkĩre tũkorwo tũrĩ igana. Yarega. Nĩ kũmenya we waga kwĩrũgamĩrĩra ta mũndũrũme rĩ, niĩ ngwĩke atĩa? Niĩ rĩ ngwĩke atĩa? Twĩ hamwe. I am saying something because I know what I encounter in my therapy room on a day-to-day basis. I also know arĩa manangora, that's what I tell them. Niĩ ndirĩ mũndũ wa ngungo, niĩ ndirĩ mũndũ hypocritical, na niĩ ndirĩ mũmaraya, I say it. Atĩ nĩ ũkũnjigana haha, wage kũnjĩka atĩa? Kũnyamba harĩa mbere, na to nginya ngorwo ndĩ mbere okorwo ũcio nĩwe mũkũrũ kũngĩra rĩ. Ndagĩkorwo ĩ ha? No arũme, niĩ ndiũĩ nĩ kũ mũkũruta hinya, niĩ I don't know, niĩ ndiũĩ nĩ kũ mũkũruta hinya, tondũ ũma nginya haha tũikarĩte, nĩ aingĩ haha gĩikaro gĩkĩ, nĩ aingĩ haha. Tene, nĩ atumia, atĩ nĩ twana, we watwĩta twana. Nĩ atumia, thiĩ kanitha-inĩ wone nĩ aingĩ, nĩ atumia. Kũrĩa kũru kũrĩa mathiragĩra tene rĩ, nĩkuo arũme marĩ aingĩ. Njera nĩ aingĩ, nĩ arũme, rehab nĩ aingĩ, mocarĩ nĩ aingĩ. Haya, kũrĩa thibitarĩ cia Mathare na iria ingĩ ciothe nĩ marĩ aingĩ. Haya, matereba marĩa mangĩkua kaingĩ nĩ accident nĩ aingĩ. Ĩ jeshi nĩ aingĩ. Ĩ borithi. Arũme magagĩthiĩ magĩkaga atĩa? Magĩthiraga. Coke tũtinde tũng'ang'anĩte tũng'ang'anĩte tũng'ang'anĩte. By the way, niĩ nĩ njaragia na ngera nginya athũngũ, rutanagia wĩra na athũngũ kũrĩa thomithagia, ndĩmeraga inyuĩ nĩ mwatũhĩtĩirie, mwatũhĩtĩirie biũ, tondũ kĩrĩa ũĩ no getĩkĩra gĩtikũrehagĩra thĩna. Rĩu mũgĩkũyũ kĩrĩa oĩ na nĩ etĩkĩrĩte gĩtiamũrehagĩra thĩna, na no mũndũ mũkĩgu ũtangĩkorwo akĩona. Ndĩrĩ arata akwa maciarĩtwo in polygamous families na manjĩraga I am not ashamed. Ngamwĩra, you say you are not ashamed that your mother was even the second wife, she was the third wife, but right now you are standing firm and saying niĩ ndingĩhikĩrĩrio mũndũ ũngĩ. Ũrarũgama ũguo ũkauga ndingĩhikĩrĩrio, no we nĩ ũrauga you are a child of a second wife, yeah, to your father or a third wife, na nĩ warũgama ũguo wauga we mwenyewe. Can you see ũrĩa tũhĩngĩcanĩirwo? And if Africa is going to recoup ĩmenye ĩyo yenyewe, our culture is very strong. Na ndoka mũciĩ thĩinĩ wa mũgĩkũyũ, mũgĩkũyũ nĩ mũtongoria mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ, tondũ ũgĩ ũrĩa mũgĩkũyũ ahetwo, let me tell you, nĩ ũgĩ wa igũrũ mũno. Wherever mũgĩkũyũ arĩ in the whole world, mũkore China, mũkore America ĩyo, mũkore kũrĩa kũngĩ, e ũgĩ wake wa mwanya. Twakĩhĩngĩcanĩrwo nĩ maũndũ mamwe nĩkĩ? Na andũ aingĩ ona mwamona ũguo single mothers Karanja ndangĩkĩenda gũtuĩka athiĩ handũ nĩwe wathũkia, ti namba nene yendaga, no arĩa akĩgu erwo ũmũthĩ na agĩa kana ga Karanja akahũrĩra Wanjogu, acha nikwambie Wanjogu, utajua kutoka leo mko wangapi, ujipange mapema. Kwanja rĩu acio nĩ andũ mahĩngĩcanĩirwo mũno handũ henyi henyi. We ũroka akĩraga Wanjogu wacha hivyo hivyo, kwanza ndo nĩ arenda ume akwĩra mimi najua bwana yako hajakwambia niko HIV positive, ninajua hivyo. Acio nĩ agũrũki na marabatara kũrĩhwo therapy, tondũ arĩa njemanĩtie nao ogĩ, by the way, tondũ ndĩna atumia mokaga therapy ogĩ mũno, enyihia, mena ciana ciene, athuri mena mĩciĩ. Kĩndũ njokaga gwĩta nĩ gwĩta mũthuri ũcio, na niĩ ndirĩ guoya, ndĩmwĩtaga ngamwĩra nũ ũrahenia mbere ya Ngai, ici ciana nĩ cia nĩ ciaku, ciana nĩ ciaku, nũ ũrahenia, nũ ũrahenia. Ndacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ndathimĩrwo irĩ na irĩrio ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo e Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ mũgĩkũyũ.